Rũciũ ũgatũma ũgathi ũtware ngeithi kanitha ĩrĩa twokĩte tũrĩ aingĩ, kanitha wa ACK. Ta ndirikania, mzee George Kagima, kanitha ũcio wĩtagwo atĩa? Ũkandwarĩra ngeithi na no tũrĩũka oro rĩngĩ. Aya, rĩu rĩ na kĩrĩ mwanake ndĩronete ũrethagwo, ngĩposti mbica yake, mũndũ ũgwĩtwo ahanaine na mũthekania wĩho wĩtagwo Eric Omondi, na nĩ ndĩragĩtũmire namba yake akĩmwethe. Akoragwo kũrĩa Gĩthũrai. Andũ nĩ mahananaga na nĩkĩo kwĩragwo andũ nĩ amwe. Ũcio nĩ Mũgĩkũyũ na ũrĩa ũngĩ nake nĩ Mũnjaruo, but we are all Kenyans. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ rika rĩrĩ inini rĩragerio kũingĩrio ndama-inĩ ya ũkabira gũkarema. Nĩ kũrĩ mũtumia ũraririe na ũru mũingĩ mũno na arakĩtonyereria mũndũ ũgwĩtwo hakuhĩ rũrĩrĩ arũtonyererie atĩ nĩruo rwaria mĩario ĩrĩa ĩraririo kũrĩa nĩ gavana wa Nyĩrĩ, na tũtiũĩ we nũ ũramũtũmĩte. Ũcio nĩ mũrũgamo wake, ithuĩ tũtiramũtũmĩte. Na kĩamĩa kĩmwe kwĩragwo rĩu ĩrĩ haha, tũtigwĩtĩkĩra ciĩrwo ciamĩa ciothe, apana. Ũcio nĩwe na tũtiũĩ we ararĩ na nia ĩrĩkũ. Na ũndũ ũngĩ ningĩ, matige kũingĩrĩria wa Mũnyoro hau. Nĩguo nĩ ma. Wa Mũnyoro ndararĩ kuo. Wa Mũnyoro ona kuma hĩndĩ ya maũndũ maya nĩ ahorerire, tondũ andũ macakayaga na njĩra tofauti na araheana gĩtĩo. Wa Mũnyoro nderega kuoya maikoroboni ĩ arie ĩ, na rĩu ti wega atĩ andũ acio he kaũndũ marathondeka kũhana ta marenda gũtũhũra mbara. No rĩu narĩo rika rĩrĩ inini rĩ nĩ rĩramenya na gũtigũthiĩ ũguo. Alright, rĩu rĩ ndĩrenda ngũnengere microphone ĩno warie one ũguo. Good. Ndĩrenda kũnyita ũgeni rĩu we mwĩroreri wa Kameme TV maitũ wĩ kũrĩa mũciĩ, awa atata na mama, my brothers and sisters arĩa mũratwĩrora kũndũ gũtiganĩte, Kinangobu, Nyĩrĩ, Mũrang'a, Kiambu, Nairobi, Mombatha, Kenya handũ ya rũma na nja wa mĩhaka ya Kenya, diaspora, karibuni sana. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo yũkaga kuma thinacara cia rũcinĩ Saturday nginya thaa 4 cia rũcinĩ, na kũnyita ũgeni nĩ tondũ we tũkoragwo nawe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno mwaka-inĩ wa 2018 ũkoretwo hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega. Alright, thank you and karibu sana. Rĩu ngũririkanie atĩ gũkũ gwa thoko, soko murwa, ũngĩrora haha thutha wakwa, ĩno nĩ TV na TV kwĩna thimũ na kwĩna riko na kwĩna gas na kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi, nduthi ya 1,150 shopping voucher. Ĩyo nĩ kĩmanjĩka kĩa mbia. Mũndũ arahũra *292# rĩu we ũgacoka rĩu ũkoiga we ũkwenda kũgũra kĩ, na ũraregwo gatagatĩ ga ciringi either 10 nginya ciringi 60, itingĩkĩra hau. Ndĩrenda woe thimũ yaku. Maũndũ maya ngwĩra nĩ kũgeria mũndũ ageragia. Ta twĩna mwarĩ wa ithe witũ ũgwĩtwo Susan, na nĩ gũka okĩte oimĩte o kũrĩa na Rumoro, nĩ gũka atwĩre nĩ gĩcagi kĩrĩkũ. Rĩu we nĩ araheo tigiti nĩ soko murwa oke aiyĩre mũrigo wake nĩguo ũyũ. Ĩ nĩ tondũ thaa ici gwĩbanga atĩ ũgũre rĩu TV ya mbeca icio ciothe no haritũ kũringana na ũrĩa maũndũ maikaire. No ũngĩhũra *292# ũreko gatagatĩ ga ciringi 10 nginya 60 rĩ, nĩ ũgũkorwo we wĩna mweke wa kwĩgũrĩra TV, thimũ njerũ ĩno ya touch ta ĩno yakwa, nduthi, shopping voucher, riko rĩa ngasi, maũndũ moke wega. Ndonire rĩu mĩciĩ mĩingĩ andũ nĩ macenjirie mũno ũhoro wa gathitobu karĩa karĩ kuo. Ngai no ateithĩtie andũ na tiga no maũndũ no Mũkenya akĩamba kũhatĩrĩrio hanini nĩ thirikari. Akenya nĩ merutanagĩria. Akenya nĩ merutanagĩria. Rĩu nĩ wonaga rĩngĩ tũmĩciĩ tũingĩ mũndũ nĩ agũrire onokorwo no kameko gake, ga TV. Rĩu we ndĩrenda okorwo wĩna ga TV ga tene ũcenjie, hũra star 292 hash, gathimũ ũrenda gũcenjia star 292 hash, riko star 292 hash, nduthi star 292 hash, kĩmanjĩka kĩa mbeca nĩwĩtagwo shopping voucher star 292 hash. Ũhoro ũguo tũthiĩ na mbere. Na rĩu ndĩna a maitũ makĩrĩ haha. Mũrĩega? Tũrĩega mũno. Rĩu rĩ, ũyũ mwĩ nake nũ? Ũyũ nĩ mũthuri wakwa. Wĩ mwega? Rĩu microphone yaku nĩ ũkũmĩkuhĩrĩria. Kuhĩrĩria kanua-inĩ. O nĩ ũguo. Ĩĩ. O hanini tu chalo tũtigũcenjia. Mũthee wĩ mwega? Nĩ mwega. Ũhoro waku wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Maina. Wĩtagwo Maina? Ĩĩ. Ĩĩ. Nyendaga mũthuri akaria eyũmĩrĩirie na ũcamba, tondũ athuri metagwo itugĩ meke atĩa? Matire maũndũ. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ tũrakanĩria athuri gũkua kuaga mbere. Ya atumia. Ĩni. Magakua magatiga magatumia magatiga atumia gũkũ magĩthĩnĩka. Tũraigire andũ maikare biũ. Githĩ tiguo? Nĩguo mũthee? Nĩguo. Nĩũraigua ũhoro ũcio? Ndĩraigua ũhoro ũcio. Ĩĩ. Na kaũndũ kau njiguaga andũ makĩrwo rĩu makĩrwo no ciugo cia kanua nĩ irĩ hinya. Atĩ nĩkĩo ũtaregaya, nĩkĩo ũtarandĩka. Tondũ no woigĩte mũthuri no nginya akue mbere. Gũtirĩ. Ĩĩ, rĩu kũu gwĩtagwo gwĩthera. Mũndũ aikare ũguo. Ĩĩ. Yes, ũrĩa ũkwenda kwĩgaya we egae we. Ĩĩ. Nĩ tondũ kĩrĩa mũndũ agweta atamũka nĩkĩo gĩcokaga gũkahanĩka. Nĩguo. Rĩu rĩ, tũgĩũke harĩ we wanjĩre wĩtagwo rĩtwa rĩake rĩaku wĩtagwo Esther Wangũi Maina. Esther Wangũi Maina. Kuma kũ? Kuma Mũkũrwe-inĩ Thangathĩ. Haya, mũthuri wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Maina Kĩbĩra. Maina Kĩbĩra. Kĩgera. Kĩbĩra. Kĩbĩra? Ĩĩ. Oh. Haya, wanjĩra mumĩte Nyĩrĩ County. Ĩyo nĩ atĩ wanjĩra Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo? Mũkũrwe-inĩ. Mũkũrwe-inĩ. Ĩĩ. Mũkũrwe-inĩ nĩ gwa Kagucia? Nĩ gwa Kagucia. Ĩĩ. Rĩu wakiri Kagucia ũgeithĩka mũno. Wakiri Kagucia nĩ twarĩ nake horo haha. Na harĩ o mũndũ wa kũu ateithĩtie oka kwa njanjo. Nĩguo. Mũirĩtu wĩho kana gake gũtuĩkaga koe kahonokirio nĩ ngui. Rĩu rũgano rwarĩ ho ndiũĩ kana rwarĩ 2011 kana 2012. Ĩĩ, kana 2013. Na rĩu no ũhoro wĩgiĩ kũrwara meciria. Rĩu rĩ, kũu kũhana atĩa? Nĩ mũratigire mbura? Kũu gũtirarĩ mbura, gũtikuru. Gũtirĩ gakura? No nĩ tũhandĩte na nĩ meru. Ĩĩ. Tondũ nĩ kwĩrĩgĩte kura ĩracoka ĩrarũgama. No no ĩkura. Nĩ ĩkura. Tondũ ũrĩa ũngĩturĩria mbura no Ngai. No Ngai tu. Mũndũ Kagucia aramũtwara atĩa? Kagucia ndaratũtwara ũru. No aragerania. Maũndũ nĩ mega. No aragerania. Ĩĩ, nĩ tuonire nĩ mũndũ wĩyũmagia mũno. Biũ biũ. Na mũndũ ũrahota nginya gũthiĩ harĩa akaria. Ĩĩ. Ĩĩ, ti andũ arĩa akũhingara. Na ndarĩ gake. Ĩĩ. Ndũĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩkaga mwene. Oho, amũigananagia inyuothe. Biũ. Akĩrĩ hega. Rĩu nĩ ndakĩigua ground yake ti njũru. Ti njũru. Ĩĩ, tondũ ndaiguire ndathiĩ ground ndaigua andũ nĩ mandĩkĩtwo list. Arĩa magakorwo magĩikio one term. Ĩĩ. Nĩ mandĩkĩtwo. Nĩ Ngai ũĩ. Wanjikũ rĩ, nĩ andĩkĩte. Ĩni na ndarathaka. Ngai atũkinyanĩria hĩndĩ ĩyo. Na nĩ mũrera anake aya anini metagwo Gen Z moe kura. Moe kura biũ. Ĩĩ, na ngwĩciria nĩ maroya. Na magatwĩra twathaka tũkamauma thutha kũmauma. Ĩ tondũ rĩu ithuĩ ndũkĩrĩ tũrĩ a gũkuo, rĩngĩ no gũkuo ũtwarwo harĩa. Ĩĩ. No rĩu no igua mena mena kii mũno. Ĩĩ, no rĩu ona inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mũĩ. Ĩni. Ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩ gwĩka. Na no wega makamenya atĩrĩrĩ, no inyuĩ mwarĩ kuo. Nĩguo, na no ithuĩ twĩ kuo. Na nĩ mũĩ ũrĩa mwĩkaga. Na mũtingĩheneka. Nĩ kũmaka marameka. Makoiga atĩ no mũheneke. Nĩ wega mamenye atĩ Wanjikũ wa thaa ici nĩ mũũgĩ ta Nĩ mũũgĩ. Rĩu nĩ kwagĩrĩtwo TV. Wacoka igua nginya he TikTok ningĩ ũkaigua ũrĩa gũthire. Ũkandĩka handũ ũkamenya ng'ang'ania rĩ, ndaratũtwara wega. Ũkandĩka handũ. Koguo Gen Z kĩrĩa mũgwĩka, just muoe kura. Ũguo mwendaga gũgathanwo rĩ, mũgacagũra andũ acio mwendaga. Nĩma, nĩguo. Nĩ tiguo? Nĩguo. Rĩu rĩ, nũ ũrĩte? Nĩ mwanake wakwa wĩtagwo Isaka Kĩania. No rire 2018. Kĩania. Nĩ wa gũciarwo rĩ? No 84 mweri wa gatatũ. 1984 hĩndĩ ya ng'aragu ya gathirikari. Mweri 19 wa gatatũ 84. Hĩndĩ ya ng'aragu ĩyo ĩhĩrĩirie biũ. Haya, rĩu arorie 2018. 18 mweri wa kanana. Nĩ irigithathi. Orĩire kũ? Orĩire Gĩkũyũ. Gĩkũyũ ĩno ya gũkũ Kĩambu. Kĩambu. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Arĩmaga thũkũma ũguo na cibarũa. Kwandĩkwo? Aca. We mwenyewe akagĩa handũ hararĩma. Yani athiaga cibarũa cia mĩako. No nĩ arĩmaga thũkũma. Nĩ arĩmaga thũkũma na kamũgũnda kũ? Na kũu mũhuro wa Kindi Farm na kũu kĩanda. Oho. Kũikaraga. Mũgũnda akagũra kana o ũguo? O kũheo ũrĩa ũngĩona. Yani arĩ mwana. Arĩ mũndũ wĩ kĩo. Arĩ mũndũ wĩ kĩo rĩu akĩrwo nĩ mũndũ ũrĩmaga haha. Na nĩ ahikanĩtie? Yani ahikanĩtie 2007. Na mũtumia magĩtigana na ngĩtigĩrwo mwana wĩ form 3 rĩu. Mwana form 3? Ahikĩtie mũgĩkũyũ kana mũ? Ahikĩtie Mũrang'a na agĩthiĩ na agĩthiĩ na ndarĩ acoka nginya kũmuona. No nĩ mũĩ kwa mũirĩtu ũyũ? Nĩguo ndauga nĩ wa Mũrang'a. No nĩ mũĩ kwao mũciĩ? Nĩ harĩa atarĩ oka kuona mwana? Mĩaka ĩyo yothe? Amũtiga mĩaka yothe, mĩaka amũtigĩra na mwaka na kĩndũ. Rĩu mwana na form 3? Mwana niĩ njikaraga nake na arĩ form 3. No mũthomithagia na inyuĩ? Nĩ ithuĩ. Rĩu rĩ, mwanake ũyũ gwĩtwo Isaac rĩ, kakwathire atĩa? Rĩu Isaac rĩ, gwathire mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, akĩiguĩrwo ũru no mũgũnda ũcio wake, makĩambĩrĩria kũrũĩra na anake angĩ marĩ hau, marĩ kabira, marĩ anga Mbaruya, marĩ Kainjini. Rĩu mambĩrĩria rĩ mũthenya ũrĩa marũire niĩ ndiarĩ kuo, no mũthenya ũcio marũaga marĩ na mwanake wake. Rĩu ũyũ ndĩrauga ũyũ wĩ form 3 tondũ nĩamũgĩrĩte athiĩ cukuru ya hingo. Rĩu mũthenya ũmwe marũa rĩ, agĩtĩrwo borithi agĩũka akĩnyitwo. Kwarĩ kĩndũ Saturday. Oka anyitwo rĩ, na ithuĩ tũkĩhũrĩrwo thimũ, mwanake gũthiĩ kuma ithe thutha rĩ, akĩrwo nĩ borithi acoke. Rĩu koguo nĩwona ithe nĩ amaka tondũ ndaramenya mwana ũyũ acoka nakũ. Rĩu nĩrĩo ahũrĩire thimũ akĩnjĩra mami nĩ ndanyitwo ĩ, na mwana anyuma thutha erwo acoke. Ithe nĩ ithuĩ twarĩ na mũirĩtu wakwa. Twaumaga mũciĩ kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ, nĩgetha rĩu tũke tũmenye ũhoro wa mwana. Ithuĩ twakinya twokire tũkĩrara borithi ya Gĩkũyũ. Tondũ twakinya nĩguo gũtuku. Koguo twathire borithi. Twathi borithi rĩ, ithuĩ tũkĩra borithi ithuĩ tũtirĩ na bata na kĩania, twĩna bata na mambe matuonie mwana kũrĩa arathire. Gwake mũborithi nĩ athire akĩgĩra mwana agĩtũrehera mwana. Kwarĩ Saturday. Kwage Saturday rĩ, gũgĩtuĩka agatwarwo igoti-inĩ Monday. Monday handũ ha mwana gũtwarwo igoti-inĩ rĩ, ithuĩ tũgĩthiĩ rĩ, twakorire nĩ arekirio. Koguo tũgĩthiĩ na gwake mũciĩ. No arĩ mũringe haha. Rĩu aringe ainũka rĩ, koguo nĩ twatindire nake Monday na waĩrĩ na tũkĩinũka wetatũ. Twainũka wetatũ akĩnjĩra mami, rũciũ rĩ Friday rĩ nĩngagũikĩria mbeca nĩ ũndũ wa mwana. Ngĩmwĩra sawa, ngĩmũria rĩu ũgathiĩ wĩra atĩa wĩ mũrwaru? Aca nĩngageria tondũ mwana ndahota ndĩho. Na nĩma Friday akĩnjikĩria ciringi 100 itariganagĩrwo. Maigana? 3. Anjikĩrie 300 Friday rĩ, marĩkanĩire na mwarĩ wa nyina nĩ agatwarwo thibitarĩ Juma Mbagathi nĩ ũndũ wa ritho rĩrĩ. Koguo kuma ndagĩka yanjikĩria mbeca Friday rĩ, Juma rĩ, twahũra thimũ ĩkiuga mũteja nĩ ĩkiuga mũteja. No hĩndĩ ĩyo mwana ena ũ? Hĩndĩ ĩyo mwana ena tatawe. Hĩndĩ ĩyo mwana nĩ mũcoku gwa tatawe. Tondũ hĩndĩ ĩno twoka twainũka rĩ, nĩ twainũka nake. Nĩ ndanyita koguo we akĩũra arĩ wiki. Akĩũra kĩani arĩ wiki. No rĩu arĩ rĩ, arĩ nginya arĩa othe marũaga nao rĩ, acio nĩ amũĩ tondũ gũkĩrũa arĩ kuo. Amagweta kana marĩtwa kũmagweta. Rĩu rĩ, kĩani wakwa rĩ, tũkĩmũcaria ngĩhũrĩra mwarĩ wa nyina thimũ. Ngĩmera tekai ũguo ĩ, mũthiĩ tondũ niĩ ndĩrahũrĩra kĩani thimũ na ndaro, na ndaroya. Nake Mariamu nake aramũhũrĩra nĩgetha macemanie Mbagathi na ndaroya thimũ. Rĩu koguo Mariamu abocirwo nĩ gũthiĩ mũciĩ. Alright, Chege twĩkĩrĩre mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Isaac Kĩania, but before then nĩ ngwenda wĩ ũririkane ĩno nĩ thoko ya Soko Murwa, ndĩrenda ũhũre star 292 hash. Ũngĩhũra star 292 hash nĩ ũgũkorwo ũkĩheo mweke wa gũcagũra item iria ũkwenda. Na thĩinĩ wa studio ĩkorwo wĩ TV-inĩ nĩ ũrona thutha wakwa hena TV. Na ti ĩrĩa ĩkoragwo ĩ ya gĩkonyo, apana. Nĩ ĩrĩa ĩkoragwo rĩu ĩno ĩtagwo Smart TV. Na harĩ ona kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo thimũ, na ĩno thimũ smartphone. Na harĩ ona kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo nduthi. Na harĩ ona kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo kĩmanjĩka kĩa mbia na nĩyo ĩretwo shopping voucher. Na hena riko rĩu ndĩrenda we ũhũre thimũ, hũra star 292 hash, hũra star 292 hash. Na TV ĩno nĩ ya mũtumia ũgwĩtwo Susan, na Susan nĩ okĩte hena yake, na rĩu yaku ĩ haha. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda we wĩke, ũcenjie mũtũrĩre waku, cenjia sitting room yaku, cenjia gathimũ ona nduthi ona iking'otore, hũra star 292 hash. No ũrarengwo gatagatĩ ga 20 bob nginya no gatagatĩ ga 10 nginya ciringi 60. Nyina wa Kĩania, rĩu nĩ ndakĩigura gwa gĩthirĩ. Ithe wa Kĩania, rĩu rĩ mwanake nĩ agĩthire oro ũguo na tũtiũ ũrĩa gwa gĩthirĩ. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, ithe wa Kĩania, warĩrie Kĩania wĩna microphone ĩyo na wĩna hinya kanua kau gaku Ngai akũhete, na nĩko karathimaga na nĩko karumaga, githĩ tiguo? Rĩu ndĩrenda wĩte mwana ũmwĩre atĩrĩrĩ, tondũ ĩyo nĩ thakame yaku, ũmwĩre Kĩania wakwa ndĩ gũkũ kwa njanjo harĩa ũrĩ, coka na mũciĩ, ta mwarĩrie. Isaka Kĩania, coka na mũciĩ, ndĩ gũkũ kwa njanjo, ũguo nĩ ũbataranĩtie mũciĩ, tũngĩkuona no tũkene. Na maithori hihi marĩa twanakĩrĩra makinyihanyihe. Thiĩ na mbere. Ũguo Isaka, ndĩna bata nawe, ũnjokerere o harĩa wandigĩte. Na ngwĩciria korwo nĩ ũranjigua, Isaka coka tu. All right, thank you. Ũcio nĩ ithe wa Isaac Kĩania, nyina wa Isaac. Rĩu ndĩrenda warĩria Kĩania, na hangĩkorwo hena mũndũ ũĩ, rĩu we nĩ ũkuongerera, angĩkorwo he mũndũ ũĩ kũrĩa Kĩania athire, atwĩre, na tũtirĩ na mbara. Nĩguo nĩ ma. Ta mwĩre. Aya, ceke nĩ njũĩ nĩ ũkũharũrũkia mbica ĩyo, na ngũririkanie thĩinĩ wa soko mũrua wa Kamũiria, nyina wa Isaac aharĩrĩirie mĩario yake, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia ekĩre mĩario hinya, na ekĩre mĩario mũrurumo kũrĩa tũtangĩhota gũkinya. Nĩguo ihumbuthũre Isaac Kĩania kũrĩa arĩ. Nĩguo. Right. No we rĩu ũrathikĩrĩria, ndĩrenda woe thimũ yaku, na TV ĩ haha, twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ, twĩna riko, twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi, mbeca in form of shopping voucher kuma 15,000 kwambata na igũrũ, rerĩ nĩkĩ ũkwenda, na ũrarengwo gatagatĩ ga 10 bob nginya 60 bob. Just imagine oya thimũ yaku, gwĩra maũndũ maya ũkageria. Ta mũndũ mũtumia ũcio ũgwĩtwo Susan okĩte kũira TV yake na arengirwo ciringi 16. Just imagine. Rĩu nĩ atĩa ingĩ gũteithia tiga ũguo? Hũra star 292 hash. All right. Nyina wa Kĩania. Nĩ niĩ nyina wa Isaka Kĩania. Kĩania ndagũthaitha harĩa ũrĩ, tondũ nĩ njũĩ wĩ muoyo ndũrĩ wakua. Nĩ ngũbatarĩte mũno wĩ mwana wakwa irigithathi, ona ũkabatarwo nĩ nginya mwarĩ wa nyũkwa, ũkabatarwo nĩ nginya ama sister makasini, ũkabatarwo nĩ nginya Alex waku. Nĩ akira harĩ mwaka anjũria cũcũ kaĩ baba athire kũ, ngamwĩra mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ũgoka. Koguo ndakũhoya na mbere nyambe hoe Ngai ũrĩa ũgũtũragia muoyo akũhe gĩthagathago, na nĩgetha ũtuĩke wa kũhũndũka. Ndũgataranie marĩa wacemanirie namo, mũndũ ndatũraga o harĩa agwĩrĩire. Nĩ ma nĩ tondũ mũndũ akwa nĩ gũkĩra ũkĩraga, koguo ndagũthaitha onokorwo nĩ kũgwa agũire, ũkĩre na ũcoke mũciĩ, nĩ tũkwendete tũrĩ aciari aku, na no tũkene mũno tũkuonete. Koguo ndakũhoera Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na ũrĩa ũiguaga marĩa me thiri-inĩ, ũrĩa wonaga marĩa mekĩkire, akũhe hinya. Na marĩa mekire ũguo tondũ no andũ mekire, ndingĩmahoya kũrĩa makũhithire, magũcokia na mũciĩ. Ndahoya Waingũ na ndahoya Moi mangĩtuĩka a gũgũcokia, no Ngai nĩwe mbere. Waingũ nũ? Waingũ nĩ mũndũ ũrĩa maikaraga nake na Moi, na ũngĩ wetagwo Ware. Maikaraga nyũmba ĩmwe? Ĩĩ, maikaraga hamwe. Nyũmba ĩmwe kana? Nyũmba ĩmwe. Ĩĩ. Rumu ĩmwe? Maikaraga atĩrĩrĩ, maikaraga rĩu ũmwe agaikara haha, ti nyũmba ĩmwe, ũmwe haha, ũrĩa ũngĩ haha, ũrĩa ũngĩ hau. Na nĩo marũĩte? Ithuĩ tũkwĩhoka Ngai. Tũrehoka Ngai. Ngai witũ ũrotuĩka wa kũrehera mũtumia ũyũ kĩhoto gĩake na mũthuri ũyũ nĩma mwana witũ agĩcoke. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu ndĩrenda mume mũcoke mwena ũrĩa. Ĩĩ. Na rĩu ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra na tũtirĩ ndũruru ona ĩmwe tũkamwĩtia, tũtirĩhagia tabarĩra ya njanjo, tũtirĩhagia. Nĩguo. Ĩĩ. Na ngwĩciria nĩ monete umithio wa tabarĩra ya njanjo. Nĩ tuonete. Ĩĩ. Yes. Thank you so much. Na Ngai akũrathime. Amen. All right. Na nĩ mũgũkĩte na mbica? Ĩĩ, mbica ĩna nũngari. All right. Rĩu rĩ, mbica ĩyo Chege nĩ tũkwenda Chege nayo. Chege ũngĩtũharũrũkĩria mbica ĩyo no tũkene mũno na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega na ma thayũ. No agĩkorwo nĩ tũkũmenya nĩ atĩa. All right, mũndũ mũthuri ũgwĩtwo Munge wa People Daily aranjĩra Lanet Umoja Kabatini Ward hakuna clean water, drinking water, hakuna roads na hakuna security lights. Tafadhali Bahati MP Irene Njoki na rĩtwa rĩngĩ Mrembo, do something. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Raphael Munge wa People Daily aranjĩra Lanet Umoja Kabatini gũtirĩ maĩ matheru ma kũnyua, gũtirĩ bara, gũtirĩ security lights. We okay. Rĩu ũcio nĩ mwaria ũmwe wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Lanet. Rĩu ndĩrenda we ũbange narua narua, ndĩrenda we ũkorwo wĩ mũndũ ũgwĩbanga kũhũra star 292 hash. Rĩu twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo TV, twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ, kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca baribari, kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi, maũndũ ma indo nyingĩ na cia we angĩkorwo nĩ ũratwona TV-inĩ indo twĩna cio haha. Ĩno kĩo ndĩrenda ũhũre star 292 hash, cagũra kĩrĩa we ũkwenda. Chano, kamera cia nĩ iraruta wĩra i? All right, asanti, asanti sana mam. Thiĩ ũikare oro harĩa rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, kũrathiĩ atĩa? Wĩ marĩtwa wĩtagwo atĩa? Hana Wairimũ. Hana Wairimũ, kuhĩrĩria microphone. Ĩĩ. Hana Wairimũ. Wairimũ. Ĩĩ. Kuma kũ? Kuma Karate, itũra rĩakwa Haraka, kuma Karate. Andũ maikaire atĩa mwena ũcio? All right, all right, all right. Kuma Karate. Kwa Haraka. Ĩĩ, nĩ tũrarire nawe ira ithaa rĩa hwaĩ-inĩ. Ĩĩ. Kwa Haraka. Ĩĩ, ndikinyaga kwa Haraka, niĩ gwakwa nĩ Karate, itanakinya kwa Haraka. Ĩĩ. Thutha thutha. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Ĩyo nĩ Kĩnangobu. Nĩ Kĩnangobu. He. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, nũ woka gwetha? Ndoka gwetha mwana wakwa. Sarah Muthoni. Sarah Muthoni. Ĩĩ. Nĩ orĩte rĩa mbere. Ora rĩa mbere rĩ, moka media ĩrĩa maheagwo ya mweri wa mũgwanja. Akĩũra. Nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa kĩrĩkũ? Form 3. Form 3. Ĩĩ. Thukuru ĩrĩkũ? Athomagĩra Nyakĩo. D. Student wa Nyakĩo. Ĩĩ. Nyakĩo D. Ĩĩ. Rĩu ora rĩa mbere rĩ, augire nĩ athomaga kanitha wa Juma, kũrĩa gũthomagwo nĩ brother ciakwa. Agĩkiuga nĩ merĩtwo mathiĩ yuthi, mathiĩ gĩthomo mũthenya wa Juma. Mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ. Athiĩ rĩ, akiuga nĩ makwĩrĩtwo nĩ magũtigwo yuthi, nĩgetha marare marutwo kanitha-inĩ. Agĩkĩrara, marĩ moke Sunday thaa igĩrĩ, ndokire. Mũthenya ũrĩa orire rĩu rita rĩa mbere. Agĩgĩ akĩaga gũcoka. Ngĩmwetha, nĩ nderĩtwo me ndũgũ na mwanake ũmwe wa thukuru, na ngĩthiĩ nginya kwĩ aciari ake, ngĩmwĩra akanie mwanake ũcio wake nĩgetha ahe mwana wakwa thayũ, mahote gũthoma, mathoma na mwanake ũcio kĩrathi. Rĩu no kĩrathi matigithanĩtio. Koguo no ciana. Nĩ, no nĩ a form 3. Tiguo rĩu icio nĩ ciana. Ĩĩ. Rĩu matiathomaga kĩrathi kĩmwe no marĩ o thukuru ĩmwe. Ningĩ kĩthiĩ kũrĩ aciari ake na tũkĩaria na mũciari tũkĩrĩkanĩra nake ciana icio ikanio, no tũtiathire thukuru. Rĩu mwana ora rĩ, niĩ ndathire kũrĩ aciari ngĩmera ũhoro ũcio, na niĩ ngĩthiĩ ngĩhũra riboti borithi, na ngĩthiĩ thukuru, mwanake agethwo nake akĩaga. Magĩkorwo morĩte marĩ erĩ, no mũciari wa mwanake augaga matiorĩte marĩ erĩ. Mũrũ mũirĩtu wakwa kumania na hĩndĩ ĩyo rĩ, mwana akĩaga na akĩaga wiki igĩrĩ. Mwanake. Mwanake nake nĩ aga wiki igĩrĩ. Rĩu rĩrĩa twaikirie kwa media rĩu tũgĩra ciana Rĩu cia rita rĩa mbere. Rĩa mbere. Oh. Ngĩra ciana ciakwa cikie mbica. Nĩ macokire kuoneka. Facebook. Rĩu rĩrĩa tuonire mwana ndaroneka ona twathi kũrĩ aciari arĩa rĩ nĩgetha mere mwanake arute mwana kũrĩa morĩire rĩ. Mwana rĩu rĩrĩa twaikirie Facebook mbica rĩ twacokire tũgĩthiĩ borithi tũkiuga mũtumia ũcio anyitwo nĩgetha tondũ nĩ twaiguaga nĩ araikĩrie ciana icio mbia. Agĩcoka nĩguo gwatuĩkire rũciũ nĩ ongorwo ciana itigakorwo ciokĩte mũirĩtu ndagakorwo okĩte rũciũ nĩ akanyitithio. Rĩu nĩguo mũirĩtu ahũrire thimũ gwĩ thaa 3 akiuga thaa 3 cia rũcinĩ mũthenya ũyũ ũngĩ. Alright, nĩ ndanyita. Rĩu rĩ, rĩu nĩ rĩa mbere. Na tondũ ndona Dani nĩ ata gũthoma mohoro. Rĩa kerĩ rĩ, orire mweri ũrĩkũ? Rĩa kerĩ orire rĩu oka mweri ũcio wa 7 rĩ. Mwaka ũyũ? O mwaka ũyũ. Alright, thank you. Na mwanake we nĩ orire? Mwanake tũiguo nake ndonekaga. Ndonekaga, alright. No nĩ ngũgĩkũhe rũgano harĩa athokire gũthiĩ. Rĩu ngwĩciria njĩra tu mwanake kũrĩa arĩ. Mwanake tũtiũĩ. Tondũ rĩu ndona Dani nĩ oka rĩ, na ndikwenda gũgũcokithia rĩ. Ngwenda rĩu ngũrĩkĩrie nĩguo twambĩrĩrie wĩra waku. Mwanake we nĩ acokire? Mwanake ndarĩ acoka, no mũirĩtu wakwa rĩ, acoka mweri wa 7 rĩ, nĩ oirwo nĩ sister yakwa. Magĩthiĩ nake Rũirũ. Koguo orĩire e moko-inĩ ma sister? Ma sister yakwa. Alright, rĩu ndĩrenda twĩke ũguo ĩ. Na mwanake wa njĩra ndonekete? Ndonekete. Nĩ hau hena key. Mwanake nĩ arĩ thimũ? Mwanake gũtirĩ wĩ thimũ. Gũtirĩ wĩ thimũ. Ndĩrenda twĩke ũguo ĩ. Warĩrie mũirĩtu waku. Na ngwĩciria Dan mũndũ etagwo Chege nĩ egũkorwo agĩtwĩkĩrĩra mbica. Nĩ ũgwĩte na mbica? Alright, na no ndĩrenda we ũbange ũingĩre thĩinĩ wa Soko Murwa. Soko Murwa ũngĩrora haha hena TV thutha wakwa, hena thimũ, hena kĩndũ gĩgwĩtwo riko, hena kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi na shopping voucher ya kuma ciringi 15,000. Ndĩrenda ũhũre *292# right now. *292#. Ũcagũre kĩrĩa we ũkwenda na ũkũrengwo gatagatĩ ga ciringi 10 nginya 60. Twĩna nyina wa kairĩtu gegwĩtwo Sarah Muthoni. Nyina wa Sarah, ndĩrenda warĩrie Sarah tondũ he handũ aratũigua. Na mena mwanake ũcio ũmere nĩ andũ anini macoke. Niĩ ngwenda kwarĩria Muthoni ndĩmwĩre Muthoni ngũrerete na thĩna mũingĩ mũno na wanarwara na ngagũtungata na kĩrĩa wendaga ndirĩ kĩndũ itakũheaga. Kĩrĩa weriragĩria ndirĩ kĩndũ itakũheaga. Nĩ wanjĩrĩte nĩ ũkarĩkia cukuru na ngũtware Thĩka wĩrute college ndũkenda university. Ningĩ kũhoya tu nĩ ndĩ na ruo rũingĩ ngoro rũrĩa ndũire ngeragĩra nĩ tondũ ona acio angĩ makinyaga form 3 makarega cukuru. Ingĩgũthaitha ũcoke ũhe thayũ nĩ tondũ nĩ ngoragwo na ruo rũingĩ tondũ gũtirĩ mwana wakwa ona ũmwe ũrĩ warĩkia thukuru na nĩ ndakũhoya ũkarĩkia nĩgetha tu ngagũtwara harĩa hothe ũkerirĩria na nĩ ndakwĩraga kaba nyendi kĩrĩa gĩothe ingĩkorwo nakĩo na nĩgetha ũthome ũkorwo ũkĩrĩte aya angĩ. Ingĩkwĩra tu nĩ ngoragwo na ruo rũingĩ ũcoke tu ũnjokerere tu ona kaba tu ũnjaragĩrie na uge harĩa ũrĩ na nĩgetha niĩ njigue ngoro ĩna thayũ nĩ tondũ ndĩna ruo rũingĩ ngoro igũrũ rĩaku. Cũthĩrĩrie ndirĩ kairĩtu kangĩ tiga we na ingĩkũhoya tu ũnjokerere. Asante. Koguo maitũ wa njĩra gũtirĩ mwana waku anakĩra form 3 makinyaga form 3. Makinyaga form 3. We wĩ hau ũratũthikĩrĩria no nyende ũikie ihoya harĩ mũtumia ũyũ ũmuohoranie na that cycle. Cycle icio demonic cycles atĩ akinya handũ mwana akinya form 3 ndarĩkagia no gĩthĩrani. Twahoya Ngai oinange cycle icio kana ithiũrũrĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtumia ũyũ ena maithori maingĩ mũno akarigwo nĩkĩ gwathire na mbere gwake mũciĩ, nĩkĩ gwathire. Mũndũ gwĩtwo Daniel waigua ũhoro wĩgiĩ cycle ta icio atĩ mũndũ akinya hana atĩ ndakĩraga kana gwatuĩka rĩngĩ family fulani atĩ mũndũ akinyia mĩaka 4 agakua kana rĩngĩ agũra aka nyũmba yoka kũrĩka agathira. Those are demonic cycles. Mũndũ gwĩtwo nyina wa Sarah nĩ njũĩ Sarah nĩ egũcoka. No gũtirĩ ihĩtia rĩu we wekire. Nĩ twamũhũrire ora rita rĩu. Ũhũra gũtirĩ thĩna nĩ kũrũnga mwana koguo ti ũtinda ũkĩmaka. Nĩ tiguo? Na nĩ tondũ nĩ twambĩrĩria wĩra waku ndĩrenda rĩu ũcoke mwena ũrĩa na Ngai nĩ agũgũteithia. Rĩu Sarah githĩ ti ũrĩa? Sara nĩ ũyũ. All right, thank you so much mũndũ gwĩtwo Chege. Rĩu ndĩrenda ũcoke mwena ũrĩa ithuĩ wĩra nĩ twawanjĩrĩria na tũgũgũtungatĩra free of charge, na nĩ njũĩ Sara nĩ egũka, na Sara oka no tũkagĩa na ihinda rĩa kũhoya gũcokeria Ngai ngatho. All right, thank you so much. Tũthomerwo mohoro nĩ thaa, nĩ tondũ nĩ thaa 3 we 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 thaa 1:05. 5 4 3 2 1 kuma mũciĩ mũnene.